Riri ni itura ria Kanyanjara, ni itura riri gatagati ka matura mana gicigo-ini kia mbunge gia Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Riri na unoru wa tiri na nikio aikari akuo marigemetie na urimi. Icera-ini ritu itura-ini riri ni tuguciririo ni mucii uyu wa Esther Gathoni. Ni mutumia wa ukuru wa miaka 67 na ni mwihang'iri. Undu wa mwanya na mucii wa Esther ni ati gatagati ga ciana ciake 6 ana ni arume na othe mari na thina wa meciria. Maciarirwo uguo riu magithii uguo ni kuri amwe matoi kwaria biu ni mumero. Ukimarora waya gwiciria ni anake anini ki miaka. Uyu ni Stephen Kinyanjui, niwe mukuru na ari na ukuru wa miaka 35. Wa keri ari na ukuru wa miaka 27, wa gatatu miaka 23 na wa muthia miaka 17. Tago Stephen Kinyanjui uri Isaka Kenodia uri afita murimi nake o George Ndungu. Otiga kuginyana muno akimetheragia kuria anake aya gutiri undu mahotaga kwikira o nginya gwithambia na ningi matihurukaga mucii matangirorwo muno. Tiga mahuti macio mona makimiria mugunda uni umuhaka ngaririkania mwana ethambe hiuhia mai ngathie bafu ngamakumunda no gutiri undu ungi tondu mori ucio gwitwo murimi na Ndungu ni ciana cingiite ndikomaga utuku niko urura tondu ndingikwira ni kwang'ania mathiaga. Nyambura Gathoni niwe mwari mukuru wa Esther. Aratariria ni ahikite no muthuriwe amenya thina wa anake ao akimwira ndegũikarania nake. Muthuri uria wahikitie ri oka gucera guku na brother ciakwa ria cihana ri akiuga nie kundi kuhotanana na kuria ndona kuhana. Nyambura acoka mucii kwao na ciana ciake ari na riciria ria gwetha wira no arora uritu uria nyina akoretwo naguo wa kurumbuia ariu a nyina agitua itua ria guikaraga mucii amuteithagiririe ta kumahurira nguo kumenja ndimenjaga na hĩndĩ ya mami atathiĩte wĩra ndiga agakora ni ndimarugĩire. O magietha njĩra ya gucokereria muturire wa anake aya ni mageretie gutuiria kana hihi uyu ni thina ungirigitwo no mathie thibitari-ini merirwo anake aya matingigaruruka na uria utigarite ni kumarumbuia ta ciana muturire-ini wao wothe. Tigoni ri twarirwo ni murimu wa meciria wa gukoma riu kwarahuka kurio ni hinya njigua thoni ona Ngai no ngera Ngai ndire na wa gwika tondu riu matiri ungi mami ndake murekereria murigo wothe no nake miaka no ira ni mithiangu. Andu a wendi mwega aria mamagenagira nio makoretwo mari arata hakuhi kuona Nyambura na nyina matingithie gwetha kibarua mari hamwe na marihi ma kibarua kia muthenya umwe matingigura irio cia kuhunia anake aya utuku umwe. Mbere tutingiruga mucere gwitu rutwo na ne hathara tondu na mucere kilo imwe tuigana ta riu mutu wangi matungitua kuruga guku riu ranji turugaga iri nigetha riu uigwe riu ni maria ni mahuna biu nyeni riu no tugurie ta cia 40 uguo ka 50 ni nduragio ni kuheo ni andu uria wanjiguira tha. Anake aya ni marakirwo nyumba ya gukoma ni andu a wendi mwega na undu uria utigarite riu ni thina wa mai nguo cia kwihumba na irio iria mangiona cingiteithiriria hanene hari kuhuthia ureri wa anake aya. Mundu agutwikirira mai no tukene muno tondu mihurire yao ya nguo na niyo matingikira nguo thiku 2 kana thiku 3. Ono kionekaga ta wi muritu ucio niguo muturire uria Esther na anake akiana makoretwo magiikara na o rucini gwakia magiukira na mwihoko ati muthenya ucio gutikwaga mundu kumauma na thome na aria marehere munyaka. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Kanyanjara Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Winrose Wangui.